no Waweru, we karibu sana. Good morning, Jeff. Good morning. Good morning, Nyox. Good morning, Good morning, Waweru. Benjamin. Yes. Good morning. Yes. Reke ndimugeithie. Karibu. Ndimu congratulate ni wira mwega muraruta, especially ira. Riu ngwiciria thutha wa ciumia igiri ni umenyete kiria gitumaga njitwo horerai atongoria. Horerai atongoria. Bathiaga uguo makarehe githina na nacio ni roka wega muno. Thank you very much. Na Nyox. Ira ngima kanitha ndirokire ngimuthikagiriria na ndirakena muno. Na ndiraigua ngani ndirega guthie crusade. Tondu ndiraiguira makina nyimbo cia crusade. Na rwimbo rungi ndiwe niki ni ruregete kuma hakiri-ini piu. Egithe Ngai ni okaga. Ngai ni okaga egi rwimbo rugu andu acio crusade. Andu acio crusade ri maraina wega na ngwiciria riu ri we are ready for the next phase of the station. Thank you. Karibu sana Benjamin Wangare. Niĩ ndina thĩna ni twarumio muno Why? Kai tugikomete wega utuku ni waraiha muno ona ngiuria cibumbithwero wa kuria gwitu ri aturi andu na udipo tugagateirwo muno Poleni no nyende hari kaundu nyende kuona undu na ngaona niki tungithoma korwo ateti no mathome uhoro wa sports mahane ta andu a mathako bururi no wagire muno tondu wahotwo ri uiguaga ruo ru tondu ni kucindana gucindanaga ugacoka ukamenya ona rucio ni gugakia ona ihinda riu no riguthira ta riu ni turahurirwo ni kiumia icio igiri tutionete kiria no ngwire thutha ucio turauga atiriri just wait ni mukuona uria mukuria ligi ya Ngeretha tiga wone tumukirekia mukiria muthako taru rathira niguo tugukorwo turite karibu sana. Yes. Murwa Haruni Njoroge wa Maina, karibu sana na wegeithie muthikiriria nigetha tuthie kwa andu megwitwo Imperial College. Haruni? Very good. Good morning. Good morning kuma mwena uyu. Yes. Wa irathiro ria Africa nirio turi twina njama tuikaraga mwena uyu ri nyumba nini iciraga utuku yahotwe kora riu ithuĩ twi nyumba ĩyo nini twina njama no ndaigua nĩ amba gwĩka atĩ mena referee rũcinĩ atĩ nĩ ũndũ wa Carabao rĩ twina gikombe kia bata turongoreirie riu tutingiamba kwiguma na maundu me itungiragire injury ni undu wa gakombe kanini uguo riu twina gikombe na ndakwirire hindi ingi haha ukinjira ati ni mwaki wa mabebe agaki riu Njoroge wi thutha wa kuona point 10 na ki turi haha tuko hapa aya uri ona mwihoko tuko hapa na nema mugi kwi wa ma tuko hapa nyuma yako uri kuwa kana mwihoko. Very good. No gutiri na uru ni tukionete maundu maria magikoretwo kuo mbura ni irathie igacokereria gukagia kiurugari kiguo ndiramenya kana no gwitu thiku ici kwina urugari utari wa kawaida no Ngai ne gwiteithia tugithie na mbere agithie na mbere na gutuhe mbura to ndirari kundu matura-ini mwena uria wa Nyandarua na ni urona bururi ni urabatara mbura niguo ni undu kinyagia wa nyeki na ki ni undu wa mahiu na no gugiukite wega na guoteti ndugikoretwo kuo biu ndathikiriria muthuri ungi na kuratuika kuri na mubango riu wa ma PS kuratuika ni mo mamurikitwo ica ikuhi kwahota gukorwo gukieherio na gwikirwo ng'ania last week gutirakire kimera kia bunge no akorwo he andu marakarite ni aikaria Nairobi aikaria Nairobi na niguiguite makiaria na muhia mena Jathani ri gwicire Jathani kana Samre aikaria Nairobi ni arakaru ni icera ria president ria kiumia kihetuku ria thiku ithano wa mbere kwari na ikuo mitino barabara-ini ni undu wa icera riu tu ni ta muthenya wa Friday ngiuma mucii ri ndakorire thinacara cia rucini ndakorire kirori kiria kihuraga andu na mai gia borithi gi kuu tondu president ni okaga kuu muthenya ucio wa Friday riu ri ukarigwa atiriri president muthenya ucio hwaini Friday ngeinuka ri ndaragia na andu a biacara manjiraga umuthi tutina hingura ona tutina thukuma ona 10 simply because nimetigirire ni undu uria kwahanire na gukorwo arakano aririkana inya na kiiria cia hithukire mabiacara
muthenya ucio nao kundu kuria guothe president arathiaga muthenya ucio rakoragwo uri wa kwaga kuhura biacara ciana cirainukaga thaa thita cia muthenya cikahingithio cukuru tondu gutiwikaine ni kingi kingicoka kihanike na ni icera riao ria president riu ri ugakiuria atiriri icera riri riroka gugiteithia naki na maroka na governor wa Nairobi uria ugucoka etie andu acio marihi ma licenses na insurance na kiria giothe marihagira ni undu wa biacara ciao so icera riu ritinateithia ona hanini ni hathara rirareheire aikari a Nairobi na ndirageragia kwiyuria kana no turirikane miario president anaria akiuga uria mutongoria wa Azimio Raila Odinga akorwo na hooligans no ine twana muigwa akiuga uguo andu acio arumiriri ake matikorwo mari arumiriri ni andu aguthukangia biacara ni andu agwika atia no kuma biacara icio cia thukangirio na gukurwa haraka wonage itagwo ta Kenya mukiria kia irigo kinyamu kiria gicuragio thoko kina marigo wonage kinyamu kiu kiyitwo marigo mothe ni ehitukiri na mwene ngoro yo ya irigo akorwo ndirahitia gutiri kindu onake athukuma ciothe ni ciaiywo nyanya watermelon agethimo na nginyagia umuthi minister wa interior ndari ari horo ucio tutiri twaigwa president akumithitie horo ucio die icera riu rirari kuguna nake na rirateithagia nake. Karibu sana bwana Njoroge. Thank you. Na hihi na njira nguhi muno ndagika imwe wa ngari mwina mundu gwitwo Njoroge horo wigie kanitha kuratwikire bia tigano na cio riu waheana ngiri imwe ne ngiri imwe gatagate gakue na Ngai ndagika imwe o imwe horo wigie kanitha na tukoretwo tukiari horo wigie kanitha gukorwo ugira teti matiga guteta haria aratari ira mundu gwitwo Lesa Peter aranereire kwina teti aria maratanyite kuheo kanya marie marokite megetete tondu wa mbere marari ming'ethaniro ni kurari mwena uria ura support president na ni kurari wa kuria wa Munyoro massive riu gutiri uraheirwo kanya ga kwaria ne handu hau ni hatheru rutairatu hau kinyete ni hatheru right oguo ri na uteti ti mutheru wige kokiuru muno itakiara uteti ni takiara kindu kiuru no ni kiega kuringana na hari ori tondu he mundu mu waturire atiriri uteti na kihunjio ni itwaranaga tondu andu acio the matungatagira mundu uyu umwe tore ithuĩ tukiari ha tworageria mundu umwe amu tutikoragwo twitite mucemania andu makona listening party uguo ni mundu rathikiria ria arenda uguo uhoro wa becari Sapiti arakindiririe uria kwagirire riria ona nyokabi wi muhunjia guoko guku gukiheana ri ndukareke guoko guku ngikumenyeke no ni turigite gutaririo gitumi ni wa weru kiria giatumire kwiragwo ni cigana ni tondu wa ngari atumwo na 10 akadarakinyia no nginya twitikire uria kuri ndarakinyia uguo ri nikio teti mendaga gucigweta no nginya tugarurire uhoro ucio ungi ithuothe turi ateti na kanitha ni twano igaha tukoiga ati ona hindi ya Daniel Moiri mundu gwitwo mutigaire muthikafu munene Ndingi Mwana Nzekire ni ari wa mbere kugiria Moi arerie kanitha-ini kuri uguo Christ the King Nyaikuru arerie thiini no oima haria jari arie no ona Moi ndari mutugo wa kwaragiria haria altari-ini uguo ateti no nginyagia macenjie monere wao na monere wao ni uhoro wa andu rede andu matanarihira andu matari matimobilizete me hau ni mokire riu kiu nikio gitumaga mende kwaria uguo uhoro wa besha ni ogirio muno na hindi twari na campaign na mundu gwitwa ihora ya kuga hindi ya githurano kana gia kuhiriria ri kanitha ciothe itige uhoro wa harambe itige na miako ya harambe to niguo metagia besha no ningi ni gukiragwo atiri ndungikireke gikue na muguongo ya mwikuro muguongo ari kuhunjio boranyandikire message rauga atiriri bisho kanitha ucio urarega ri atwarirwo weria kwamukira in fact ndiu kana nega video kaira kana nega tene ndironire Sapita kiuga mbeca itikarutwo ri he igongona ria Kurino mararehete thina muno matumirwo 50,000 ni governor wa Murang'a makoiga 50,000 cingika atia
akorwo nĩ kanitha ũngĩ megũthiĩte mangĩkũneanĩte mamirioni ũguo kanitha rĩ no nginya naguo wambe ũikare thĩ ũiguithanie angĩkorwo nĩ itua rĩratuo nĩ kanitha rĩtigakorwo nĩ itua rĩa kanitha ũmwe. But I think bottom line nĩ atĩ o mũndũ acoke kanitha wao. Ndiũĩ kana nĩ ũnũtĩte mũndũ ndathiaga kũmisbehave kanitha-inĩ wao. Nĩguo ndũkaigua Rigathĩ wa Gachagua akĩaria ũteti kanitha-inĩ wa PCA. Ndũkaigua President William Ruto agĩthũkia maũndũ kanitha-inĩ wa AIC. Ndũkaigua President Uhuru Kenyatta agĩthũkia maũndũ kanitha-inĩ wa Gatoreki. Tondũ mũndũ ndamisbehaveagĩra kanitha-inĩ wao. O mũndũ misbehaveaga kanitha-inĩ wene. Ũguo o mũndũ aikare kanitha-inĩ wake. Angĩkorwo nĩ ũraruta ũkaruta kanitha-inĩ waku. Tarora andũ arĩa manaka kanitha ciao. Gũtirĩ tarĩu niĩ kanitha witũ rĩ, I mean ndanagũra itĩ. Ndirĩ ndathi kuga he gĩtĩ gĩkĩ na nĩ ndĩragũrire. Nona. No rĩrĩa tondũ renda gĩtĩ. No hĩtie tũkĩenda gĩtĩ. Rĩrĩa ngoka nginya ũkanĩrĩra. Rĩrĩa ngoka kanitha wanyu wa PCA no nginya mũkamenya nĩ ndaruta gĩtĩ. Ngathiĩ nginya TikTok live. Tondũ mũndũ misbehave kuone. Tarora tarĩu nĩ ndonire mũtongoria wa mbirarũ wĩtagwo General Samson Mwathethe atiriha ũtungata wake. Wĩra wake wa mũico augire nĩ tondũ na Ngai amũrathime nĩ tondũ wa ũtungata wake kũrĩ bũrũri. Nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai akoretwo no tugino ũtanakũrĩni. Ngũmũcokeria ngatho na njĩra ya kũmwakĩra kanitha. Ona ndaturire kanitha nĩ wa mbeca cigana ona nuona etire President Uhuru Kenyatta athi akahingũre kanitha. No he harĩa mũrariganĩrwo wa werũ witũ atĩ tũraria ũhoro wa ateti arĩa marenda mũingĩ ũmenye nĩ mararutire mbeca nĩ tondũ nĩ makahũthĩra kanya kau thĩinĩ wa kwĩgucĩrĩria kura tondũ na ithuĩ mũingĩ nĩ twamonithie no igwa we watwĩra atĩrĩrĩ atĩ Mũrang'a maraugire 50 tu koguo maratanyĩte kĩ mbeca nyingĩ rĩu koguo mũtongoria ũcio nagĩgathi kũhoya kura kwao rĩngĩ rĩ nĩ mariuga ũyũ atũheire kĩ 50 koguo tukwenda wa werũ tondu wa werũ rĩrĩa rĩga gũka we nĩ atũheire 100,000 mata at the end of the day toguo twauga it's a collective you know nĩ ũri wĩra witũ ithuothe tondu angĩkorwo mũingĩ woka ũmũthĩ na nĩo mendaga kũmenya aruta kĩ. Reke ngwĩre Njoks nona rĩrĩa tũgatiga kuga atĩrĩrĩ tuge atĩrĩrĩ wĩra witũ nĩ gwaka kanitha. Ũguo tũnyitanĩre twake kanitha gũtarĩ gũtinda tũgĩthutũkania mbeca ciakwa na ciaku na cia mũtongoria tuge nĩcio ici nĩcioka nĩ twake kanitha no nginya tũkorwo na ũigĩrĩrĩku wa gĩkĩro kĩa igũrũ biũ na kwa kũrĩa tũngĩtwara festival cia cirengo atĩ njĩtĩkie Njoks ndakũne 50 cigakinya ci 50 rĩrĩa tũgakorwo na ngoro ya kwĩhokana kanitha-inĩ no igua tũrarĩrĩria kanitha ndakũririe atĩrĩrĩ niĩ noririo nĩ batha kĩguru atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga ithandũkũ rĩa mũhothi na rĩ harĩa mbere kwaya-inĩ hau nĩ kwaya ĩkoragwo ho atongoria a kanitha na batha na rĩmwe mũthikabu nĩkĩ gĩtũmaga ithandũkũ rĩu rĩkorwo na karima kanini nĩgetha ndũgaikia guoko ũtakĩrĩ kuo kanitha-inĩ. Njoroge atĩrĩrĩ Jeff kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ gũtirĩ ũndũ mũgeni kanitha ugĩte aca kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ no watĩkĩrĩtie ateti maragie kanitha-inĩ no ithe tũmũtungatĩri ũcio ithe tũmũthikabu ũcio niĩ nĩ mũthikabu wakwa mũnene ũcio ũraririe Ole Sapit hĩndĩ ĩrĩa athire Bomas rĩ nĩ twamũtũmĩte ta kanitha tũtiamũtũmĩte nĩwe wathiĩte ateti acio rĩ Jeff tiga niĩ nawe ithuĩ tũtoĩkaine niĩ nawe no ithuĩ tũngĩthiĩ kanitha oguo na tũingĩre mũteti ũcio ararĩ kũu na invitation ona ũngĩtuĩria nĩ ũgũkora Sakaja kana Mheshimiwa Gachagua mararĩ na kandi ya gwĩtwo igongona rĩu so rĩu kũu no gũtũhingĩca maitho mũthikabu aratũhingĩca maitho ũcio nĩ ũhoro ũrĩa ũrĩ wama Mheshimiwa Gachagua ndangiuma o mathira oke o uguo na rĩu ndĩrakiuga mathira na context ya gũkorwo ndiĩkana ikaraga Karen ndangiuma othio o uguo nĩ gwĩtwetĩtwo nĩ ũtongoria wa kanitha oke no rĩu tondũ nĩ kũronekire kĩmundi kĩrĩa gĩkuanga no gũthũkane rĩu mũthikabu agetua atĩ
riu no kurugama handu-ini Haruni no wetereire giathi reke ngwire ndui atetia yari riu he hindi twaikaikarire thutha wa Bomas ri tonire muthikabu ucio munene witagwo Lesapit thingira wa iregi na akiuga ati kanitha wa ACK ri ni mandikanira na thirikari urime mugunda kuria Galana Kulalu ni ndi wa ACK jamani ya ACK haha ni twaikarire thi ta kanitha tukirikanira ni tukurima ni matuirwo ni atongoria kanitha riu ri matua ona macio maira matirari ati ni undu wa undu ungi ni guthakira playing to the public gallery gutiri undu marateithia tondu kiuria kiu ndakuria kia mbere no wetikiririe ateti maragie aratari-ini ni atongoria acio atire handu ithu twa involvirwo so riu ri kanitha ri ti murugamo ucio ndurari murugamo wa kanitha wa kuga ateti matikarie ucio urari murugamo wa muthikabu munene witagwo Jackson Ole Sapit na ndirakwira uguo ni riri hindi iria president arutire muhothi kuria uria waregirwo kanitha-ini wa Catholic wa Soweto ri no wahoete muhothi ucio no kanitha wahoetwo ni father wa kanitha ucio no riu warutwo ri muthikabu munene Anyolo no wacokire kugarura uhoro uriku ucio so riu hau niho thina wina atete itu matire na thina atete itu mareka uria mabatie tondu muteti we ekuona andu irrespective kana mathiko kana macakaya kana uhiki kana kanitha we no ende amaririe tondu hau niho ariagira no riu ri kanitha citu na atongoria kanitha citu ri nio mena gathina umuthi ni marauga uu kidogo ona tutekumenya ona tutoi ri ningi makagaruruka tukona ningi mama kamweke ningi makahoya muhothi ningi magoka makaurega riu hau niho hena gathina na atongoria aitu a kanitha ni marugame na njira imwe nigetha kanitha ni gwatuika ati muteti ndari aragia aratari-ini bas hatiri compromise kana ni kanitha uriku kana ni uriku provided we thini wa Kenya iyo ndikahoteka tondu gwakwa ni ngenda marie Benjamin arega ni tondu ni ndiramenya ni nditigirwo mbeca koguo kanitha ciothe tondu itire rungu rwa iburi rimwe riu ta cia ACK no ciathwo tondu ni cia rungu rumwe cia BBA no ciathwo tondu cia rungu rumwe gwagathoreki no kurutwo watho no na icio ticio nyingi ta iria cia nyoka vina wa wero na Mwangi na mundu na mutumia wake no bottom line no kanitha no namnya ku ni kuo kuri tondu wari yes kwa dadina reke ngwire ku guthukagira ki guthukagira riri muthikabu ni auga mutikoyage muhothi no ndanatiga oiga atiriri ati project iria cikanitha irugame nona muraruta mbeca kuna muhothi ndukuigana andu githe matiatigire guthii kanitha ndiganu ke tuigire kura kwa Imperial College no mbere da utanaingira kuo ri he point ni athuri aya ati muteti ti ukoragwo aikarite ati akoragi umuthi nguthie kanitha riku ni ithuĩ tumetaga absolutely tuthie Imperial College ibire ke twambe tuthie Imperial no tutanathie Imperial to wa mbeca ni tukwenda kugia bithi tondu ni tukwenda ciana citu ithome tukwenda mundu ategutangika ni tondu ni tugucitwara college tugucitwara na kene tondu ni tukoretwo tukiaria uhoro o wa grading riu ona ni turaugire aria me guku thianga maundu maingi matumite aciari mararakwo ndwekire tukune 500 icio guthomithia mwana rekie na tuike ni athonga nikio tukwenda wibange oya thimu ingira kwa M-Pesa pay bill number ikira 525241 account name kiugo inoro ciringi 100 ni ucio kuria kwa Imperial College guku turakwirire ni thukuru wa mundu kiumbe uri uthomithagia maundu mogima wa mwiri nikio witagwo College of Medical and Health Sciences riu guku kwa Imperial turenda kwamba gukwira match intake ni rathie na mbere kwa kahinda gaka ni thukuru wa mundu kiumbe ukoragwo hituketio ni TVET no gatuika ni uikaine muno kothi cia diploma oro ndomwe na certificate thini wa ithomo itiganite cio rigiti nikio turakwira horo wa kuria mari taru kuria Thika main campus yao nikuo iri mita 300 tu wahito matandatu tu wahituka thibitari wa level 5 na kuo kuria mwena wa Naikuru kuria mena ruhonge rweru cua marathomithia kothi itiganite ni kuria barabara-ini ya Ronald Ngara kungethera Christ the King Catholic Church kuria Mero me Electrical House ni kungethera Maguna downtown na kuo guku Nairobi makoragwo kuria barabara-ini ya Mombasa Road no ni gukuhe namba nigetha ungiura urie thikiriria honge ciao mena Department of Health and Social Sciences guku ri
kwina diploma na certificate courses ta community health and development na level share diploma in community development and social work, mena ya perioperative theatre technology na nimena department ya applied sciences. Goko mena diploma in applied biology, diploma in science laboratory technology na certificate tayo na normal na diploma ya environmental sciences. Tuge ukadwe Kenya bego tware mathukuru ni mauma ngene to no gwera tuthie ruhonge-ini rwa nursing kuria makorogo ma registered rungu rwa nursing Council of Kenya na ni mari na ruhonge rwa community health assistant oro udomwe na health support services. Ni when you kwifanga uthie kwa oya namba 0719 223223. Eyo niyo main niyo ya main campus. Kogo na waga kuhura icigi ciothe eyo wahura ni megukwerethera nigetha umenyite narua 0719 223223. Thukuru wa Imperial College of Medical and Health Sciences mekure mitambo-ini ya kirimu gimetha ni ukomona. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa utongoria wa Ndagĩtarĩ Kimani Wamatangi ni mararirikania ahũri a biacara kaunti ĩyo marĩhe igoti rĩa single business permit nĩguo ĩhote gũtwarithia na mbere tabarĩra ya mbere iria cia ũthii wa na mbere ta kũrĩkĩrĩria tabarĩra cia thukuru 247 cia natharĩ, makĩria ma thibitarĩ 30 njerũ, ndawa na macini cia ũrigiti, matawa ma barabara-inĩ, barabara na mbegũ cia kũhanda. Igoti rĩrĩa rĩrarĩhwo kũgerera bengi kana M-Pesa paybill number 4162022, account wĩkĩre namba yaku ya invoice rĩha marĩhi maku nĩguo kũrie kaunti yaku. Na Governor Kimani Wamatangi agĩtũririkania making Kiambu great again. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, no toguo nyoka bia twĩra gũkũ tũkoragwo twĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ twĩtĩkĩtie atĩ andũ makoragwo magĩteithĩka nĩ tondũ wa kũnyitanĩra, na ũhoro wĩgiĩ ka mũingĩ keragwo koyaga ndĩrĩ igana haha igana harĩa, tũkanengera mũndũ ũmwe ciringi 500 agakorwo agĩtwara mũtũrĩre wake na mbere. Na nĩkĩo twĩna kĩheri kĩa mbeca iria ngũkũgwetera haha 300,000, 500,000, milioni 1, milioni 1.5, ciringi milioni 3, na nĩtũkoragwo na appetizer ya ciringi 100,000. Tũtirĩ twaga appetizer ya ciringi 100,000. Ici ciothe nĩ mwago-inĩ wa Rembesha Maisha. Ingĩra kũrĩa kwa lipa na M-Pesa, ĩkĩra paybill number 525241, account nĩ kiugo inoro, voucher nĩ ciringi 100, na nĩ ũkwĩhotanĩra mbeca ta hotani arĩa angĩ. Wetereire kĩ? Gũra voucher, ingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241, account name nĩ kiugo inoro, amount nĩ ciringi 100. Ehi nĩ ũramenya atĩ maũndũ mothe magagĩra ũngĩkorwo nĩ ũrahota gũkorwo ũgĩtindĩka. Ehi nĩ ũramenya maũndũ mothe magagĩra nĩ tondũ wa gũkorwo wĩna kĩgĩna. Ehi nĩ ũramenya atĩ wĩna ciringi ciaku 100 maũndũ no macenjie. Reke tũkũgũrĩre voucher, kana tũkũririkane kũgũra voucher kwa Rembesha Maisha, wĩhotanĩre mbeca mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Monday. Tũtigĩtie ndagĩka 21 tũrĩkĩrĩre ithaa rĩrĩa thaa 3. Kuma Kendo, tũgũthiĩ o nginya Karamton, gũkũ nĩ Nyandarua County, na ũmoigaga kuga na gwĩka. No wathikĩrĩria gũkũ guothe no ngemi cia Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ ceceni yakwa ya maisha, ĩrĩ igũrũ no iracina mũhuru. Inoro wĩ mwega rũcinĩ? Mũno. Njĩtagwo Jeff Kuria. Ai irathira nĩ Jeff Kuria. Tareke twaria na nyoka bia haha. Feithi oyo. Ithuaci tuoka. Mungu wangu Ngai. Wekere nyagako. Kagumo. Feithi. Nĩ mwathani. Ciarĩ ocata ndĩndũgire atĩrĩ. Ehe. Kangeita no irangũvĩrĩria mwathani. Ũmũthĩ rĩ, we nĩwe mũhotani wa ciringi 500,000. Mungu wangu Jehova mwega matwi nĩ Ngai. Arogoco mwathani. Arogocwo mũthamaki. Arogoco. Kuma Kendo, tũgũthiĩ o nginya Karamton, gũkũ nĩ Nyandarua County, na ũmoigaga kuga na gwĩka. No wathikĩrĩria gũkũ guothe no ngemi cia Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ ceceni yakwa ya maisha, ĩrĩ igũrũ no iracina mũhuru. Thaa 3 ĩtigarĩtie ndagĩka o 20. Reke tũthiĩ kwa andũ megwĩtwo Imperial College of Medical and Health Sciences.
nigetha tuthome na riu tukwamba guthoma kothi cia Department of Human Nutrition and Dietetics, diploma ya Human Nutrition and Dietetics na certificate yayo, diploma in Food Science and Technology ona diploma in Food and Beverage Production. Mena ya Culinary Arts neno uguthoma utuike weni uguteithika. Ruhonge rwa mathabu rwa Health Records and Information Management kwena diploma in Health Records and Information Technology, ni marina diploma in Information Technology, na thukuru wa Clinical Medicine and Surgery mena diploma in Clinical Medicine and Surgery. Thikiriria ni kuri na kothi iria iraheanwo kuria Naikuru campus iria ne igukinya 15 kwena no ya Culinary Arts, kwena ya Beverage Sales and Management, kwena ya Community Health and Development, diploma orodomwe na a certificate mena diploma ya Information Technology ino ya kana technology ino ya records, na no kwota guthoma ginyo horo wa artisan thini wa health support system, certificate ya health support onayo ekuo, diploma ya community health assistant goko ni guthoma ginya diploma ya medical engineering na diploma in perioperative theatre technology. Kwena certificate yotayo na ni maraguthomithia diploma ya science laboratory technology. Namba ciao ni nyingi tondu mena campus Thika, mena kuria Naikuru, mena Meru, Orodomwe na Nairobi. No reke nguneno emwe iria ukunyita 0719 22 32 23, wewe Thika 0701 47 0000. Naikuru good morning ni mwarahuka 0719 22 32 23, wahura ni uguteithika ni kuria thukuru wa Imperial College of Medical and Health Sciences. Twacokereria muthikiriria na tugicokagiriria no gukurikania te ikihanda thaa 3 cia rucini. Maya ni mo maria tukuhaririirie na muhia wa Maina. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Kamiti ya wamurani ni yaroka kwambiriria mihango ya gwetha muikariri giti mweru wa IEBC. Dagitari Isaac Mutuma arehitithio rucini roro gutuika governor mweru wa Meru wa kana akiwa ithenya ria Kawira Mwangaza. Ugitiri kugacirithio na njira nene mwena wa Mombatha hindino ya mweri wa Ramadhan. Maciaro mangi maingi nona cihanda wega thaa 3 rucini. Macio nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka urathie na mbere, riu bengi ya Cooperative ni kurumbuitie amuru urabatara payslip yaku ya mieri 3 nginyagia mieri 6, uheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ute gukinyaniria meriria ma ngoro yaku. Angikorwo urihagwo mushara waku kugerera bengi ya Cooperative no ihurie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500. Cerera ruhonge o ruthe rwa Cooperative Bank ruria rwi hakuhi nawe, ona kana uhure 0703027000 kana waranirie nao kugerera WhatsApp 0736690101 utaririo uria ungihuria ngombo yaku no kinyanĩria iroto ciaku. Cooperative Bank ni ka payslip tu. Nitwacoka muthikiriria na riu twacoka ithaa riri ari ithaa ria gutiriha kana ndagika ici cia gutiriha, na hihi ndikiwe uria murona uhoro wigie thirikari kana uhoro wigie president witu o hindi aria korwo agika campaign, na tukiri na mbunge aturane na hamarugire tiriri wira wao munene ukoragwo wi gwika uteti, na ngikorwo kwina andu maraumira kuria mitani kuga uria thirikari itekite ri wira wao president ni kumira na gukana uhoro cio kauga uguo tiguo kwagirire. Njoroge ni atwira na tucora kabica kega kuria president akoretwo kuwa kahinda ga thikũ 5 na tugaga turutagiro tena turugaga turutagiro miaka igana wira 3 miaka 3 riu tukurutirwo wira miaka igana hihi na ngomwe mwaka umwe ni tukurutirwo kwerikana hatire wira tukurutirwo ndiramenya nguga atia tondu ndageria gucaria tondu ndona aria mathuranaga ri ni a Kenya na tuthuraga atongoria aitu thiini wa uhoro wa uteti ri ni kwiragwo ati aikia akura meheaga atongoria riao marenda na haha ni tuikarite ihinda iraya tukira Kenya atongoria mundu athurwo ti undu wa mbeca irie nacio kana ti undu wa kenu ari na kio kinene
he ndikireta bagi ti tundu wake ni wake kinene no athimo na thukirwo wega arorwo kani akinyaneirie guteithia aikari kiu arathurirwo ona he mundu wirigite guturia kani tumenyaga kuma MCA ginyagia president o mawira make o mundu mawira make ti andu aingi mataukirwo bururi-ini uyu nima ateti uguo ateti mucimura nao marakwirire hati wira wao munene ni guteta ni na guteithia we wone niki mekite no ni twiragwo ni muthathauri na murori wa maundu moteti wetagwo PLO Lumumba angikorwo wikite wega ndurabatara kwira mundu ni wikite wega ni ekuona amu ni tuonaga mabarabara na ni tuonaga akorwo ni githomo hindi ria kiarehirwo gia tuhu ni mugathe mutigaire ithe wa Jimmy ni tuonire uria giekire uguo weka wega ri maundu macio ni mekuoneka indi uguo bururi witu hana ri ni ithwe tutuite uguo ta a Kenya ithuothe ni ithwe turatuma William aumire barabara tondu ni turigite kumakia ni turigite kumakia akiaga toro ndigwiciria ngomire mieri ta iri ndigwiciria akomire akiaga toro riu ni kiaroimira ni kiarathire kunyitana na mundu gwitwo Raila Amolo Odinga nigetha kuhore no muiguru akiaria kuria manzoni no jikarero haha hoteti ateti ungita muteti haha age kwaria uteti ucio ti muteti ungita muhunjia haha age gutigira gacunje ucio ti muhunjia uguo niguo guthiaga uguo kindu kire twagirwo kiyuria ni atiriri uteti uyu tweigirira ri ugutuheki tweyurie guo na wona tweyurie guo ri twivange ni undu wa githurano kiria kiroka rira ningi tukaheo kanya ga gucaria atongoria tweyurie turenda ki tondu guku Kenya tutiyuragia turenda ki ni kwirwo twiragwo kiria turenda uguo na ria twaga kuneo tutagirwo kurakara Waweru ni rona tatu iciragia ithwe kiria turenda muteti ekaga uguo muteti ni ta mumbiraro watuika muteti ugutura wi muteti riu kiria muteti ekaga ni riri wona waingira utongoria-ini mundu eheragia ateti aria angi othe ukareheru andu akuruta wira we ugakorwo ni we muteti thiini wa batuni iyo na githomo kiu twabundithio ni Bill Clinton tondu oigaga ati ayukia wathani mwaka wa mbere auteire ni tondu wa guthiururukirio ni ateti uguo mahurire uteti utarani wothe aheagwo wari woteti na macio nimo mahitia maria manene President William Ruto ekite tondu President William Ruto nioi togo Benjamin atindaga akiuga President William Ruto nioi thina wa bururi nioi kuria kihonia gikoima na ni hotaga gutariria kiria agaga ni andu riu akuga atiriri miario ino yothe tukumitua cieko na njira ino andu othe aria makoragwo batuni-ini ya president makoragwo mari andu a ku amplify ciugo cia president uguo cikoragwo ciri ciugo maita ciugo minus cieko minus cieko ni ciugo minus cieko no riu gwiciria angihota kweheria eherie ateti thirikari-ini yake riu agathike arutia wira andu aria riu mekumwathiriria riu ciugo icio ciakure cigotwika cieko na njira ino no riu gwiciria thabari ino yake ya Nairobi wa mbere irari mutino munene tondu nima iratigire andu aingi na nguraro iratigire biashara nyingi ihagukite na iratigire andu aingi makiuria atiriri kana nima ni twagiriire gwitikagiria andu mekage uteti mucii-ini munene na gwiciria undu uyu ni ukuona kiria wikaga ni riri hindi iyo engi andu mangikaigwa ni gugakorwo na mucemanio woteti ni makegathikira mitaratara ya kwigitira noguo niguo bururi by the way gwaga mbara-ini tondu ndirakwira Jeff mark this day mark my words hindi iria gugakorwo na mucemanio ungi woteti county-ini ya Nairobi andu ni magethaya tondu makoiga atiri ni tuonire uria mwekire hindi iyo engi niki gikagiria mucokere undu ucio next time uguo ukagora na ki na tutiagire ukorwo tugithie barabara-ini iyo uguo gwiciria ona president akigeragia tondu ni undu wa bata guthukia
wĩtĩkĩrĩku wake tondũ mwaka mũhĩtũku nĩ athingithirio wĩtĩkĩrĩku wake kahinda-inĩ gaka na wa honge ciothe cia thirikari nĩ ũthingithĩtio nĩ Akenya ona nginya acirithania nene magĩthiĩ kũrĩa kwa ti kwenda marenda acirithania nene matirĩ moima ũrugarĩ-inĩ wa harĩa matuagĩra macira maroima nja gũthikĩrĩria Akenya gũthukia wĩtĩkĩrĩku wao magĩkaga ũguo no nginya macaĩrĩre Mũkenya kũrĩa marathiĩ no ngwĩciria maũndũ maya mothe rĩ ithuĩ ta andũ a kĩrĩma nĩ ithuĩ tũrateithio thaha tondũ maũndũ maya mothe rĩ ngwĩciria nĩ ithuĩ tũramakua no ritũ ũteti wa President William Ruto nĩ ithuĩ tũraũkua no ritũ in the meantime tũgate mweke wa kũria nĩ atĩa tũrekĩrwo makĩria nĩ atongoria aitũ arĩa twĩthurĩire ndigwĩciria Jeff kuma rĩrĩa ũrugarĩ ũyũ wote ti wambĩrĩirie rĩ nĩ twĩrĩga kũigua andũ makĩũria MCA witũ atwĩkĩire atĩa ndigwĩciria nĩ twĩrĩga kũigua andũ makĩũria governor witũ aratwĩ ithuothe tũtahĩtwo meciria nĩ President William Ruto na ngĩrĩkia rĩ tũkariganĩrwo nĩ kaũndũ ga bata karambĩrĩrio mũthĩ no gũthũrima andũ arĩa makarũgamĩrĩra commission itũ ya IEBC tuikaraga maita maingĩ tukĩragwo atĩrĩrĩ kaingĩ rĩ kura ti mũikia kura nĩ mũtari Haruni Jeff no waigua kĩũria kĩu kĩũria very good ndigwĩciria no tũcenjie tondũ toguo Benjamin atarĩria rĩ atongoria arĩa twĩnao rĩ matiumĩte kũndũ kũngĩ maumĩte o gũkũ kũrĩ ithuĩ so no gĩcicio tu no gacicio karĩa kanini karĩa twaharaga nako njuĩrĩ ga gũkuonia ũrĩa ũhana tondũ ko nĩ twacenjagia rĩ atongoria arĩa tũcenjetie rĩ ngwĩciria nĩ tũngĩrĩ na mogarũrũku tuonete no thĩna nĩ atĩrĩrĩ ihinda rĩgũthiĩ ũguo tarĩ itherũ na kidogo tũkore mĩaka nĩyorĩra na reke ngwĩre mĩaka andũ nĩ matige kuona mĩaka 5 tarĩ mĩnini mĩaka 5 ũcio nĩ mwana ũciarĩtwo na PP1 kana PP2 hau ũguo mwana ũciarĩtwo na agakinya nginya hau imagine ũgĩtera mĩaka ĩyo thĩ na ithako na itherũ tondu kwaria mathaa ici bũrũri ũyũ ũhaũrora ũhaũthikĩrĩria nginya kũrĩa tũterĩgĩte gũthiĩ juzi wathikĩrĩria hũre thimũ kũu gũtirĩ ũndũ ũrekĩka kwaria bũrũri ũyũ gũtirĩ tabarĩra ĩraiguĩka handũ gũtirĩ kĩĩ kĩrekĩka handũ tiga ũteti tu wa alignment realignment nĩ kuoya gĩturwa gĩkĩ nĩ kũnengerwo gĩkĩ nĩ ũndũ wa ithabu rĩa 2027 yani bũrũri ũrĩa tũraikara ũmũthĩ ona nĩ tũrĩkĩtie gũikara nginya 2027 already rĩu twetereire August 2027 tondu already nĩ tũrĩkĩtie gwathwo mĩaka 5 na nĩ tũrĩkĩtie gwathĩka kana kwaga gwathĩka mĩaka 5 rĩu twetereire harĩa and it is very unfortunate tarĩu na kwĩragwo ĩngĩthua ndongoria ndĩkinyagĩra nyeki tarora kaunti ya Meru kaunti another very good example ya ũrĩa rĩu bũrũri ũhana kaunti ĩyo mĩaka 2.5 gũkinyĩria haha gũtirĩ ũndũ ũrĩ wekĩka ona andũ acio ona nĩ marigagwo kana nĩ marĩ kaunti kana nĩ makoragwo nako tondũ wakirakira no thigithigi wakirakira ũyũ nĩ araikĩrio ũyũ nĩ arokĩrĩra ũyũ nĩ areka atĩa before mwĩcirĩtie kana ũyũ arokĩrĩra ũyũ na kĩhoto kana aramũkĩrĩra na njũgũmarĩ mwaka ũgaitĩka ũguo nĩguo tũkoretwo Jeff kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo nĩ rĩrĩ twĩkĩrĩire ũteti tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ hena arutwo thaa ici maraingĩra gwĩcirio nĩ mwaka wa kerĩ kana wa kerĩ wa university funding model itararuta wĩra no ũhoro ũcio tũtiwĩciragia tũtiwaragĩrĩria ina kinyi ũndũ tũkuona kĩhoto na tũkuona mwerekera tũtiaragĩrĩria ũhoro ũcio tũgaikaikara tũkerana nĩ CBC irathi nĩ tũgwaka nĩ tũgwĩka atĩa tũgakinya ihinda rĩu tũkaingĩra tondũ twĩkĩrĩire rĩu maũndũ mataratũteithia tũgakinya ihinda rĩu rĩa gũthiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ kĩa grade 9 tũkauga ona nĩ twaingĩra irathi iria twakĩte twabangĩte 13,000 twakĩte 12,500 arutwo acio angĩ no mathomere rungu rwa hama rĩu bũrũri ũyũ ngwĩciria twĩkĩrĩire ũteti na tũtirawĩithĩrania
naguo teti ucio ri ugatuima kamweke ga guthondeka bururi uyu na nikio runa Jeff twakinya handu tugakinya gikiro-ini kiria turari mweri wa gatandatu mwaka ucio rathirire tondu ciana iria ciekuo thaa ici iria cia thutha witu ri andu acio ni mararigwo ikai aciaria ya itu ri ikai ma brother maya maitu na ma sister maya maitu kai mateciragia kai mareciria ati uhoro witu tondu Jeff bururi andu marenda bururi ukure mambaga magakorwo generation iria nguru nireciria uhoro wa rucio onokorwo uyo ndigakorwo kuo nireciria atiriri sister yakwa brother yakwa mwari wa maituri uri ona kuria wa gatano ri agakora bururi uhana atia no riu ri tumaimite githomo tukamaima mwerekera tukamaima mutugo riu nao ri maragiitika barabara gukiitiria kiria gikiao tondu priorities citu ni cina manire bas tukirikia President William Samoei Arap Ruto thini wa history yake tukamuririkana atia miaka ya mbere 5 2022 nginya 2027 imwe ni ugutuhitiria miaka 5 tondu ti mithiru atiriri kai kiribitigaru okay ni ugutuhitiria da withdraw ginyagia riu hau turi ginya haha ri ungenda tugarure kiuria kiu giaku tuge atiriri William ri president wa bururi uyu ri waweru ni ya muthathaura wega muno tondu ucio ni wiro rima wa mbere ni ari na nyota wa gutongoria bururi nyota toria ukoragwo na Raila Amolo Odinga wa Raila niguo menya ndiui no wa mundu gwitwo William ari na nyota ucio ni enda gutongoria ona Kibaki ni ari na nyota amona ni history ndoroiga miaka ina ya 1974 niyo etwo ni ngathiti imwe ya kuonania ati utongoria ungionekana Africa umanite na mundu tocio uguo mundu nionekaga uguo William nikio oi mathina maria twinamo na ena kihonia na mweciririe wake William kindu kiria atahotete gwika ni gukwira we ndi ndakuhe wira kioneki giake akwenderie ugitaukwo toria taukitwo hau no thino wake uri na nikio rero ndahotete gucaria arutia wira aria magiriire gutaukwo ni kioneki giake nikio riri aratariria ri uiguaga na ngauwa roiga nima uyu ngetwo gutario gwatiriri na aga finance PS wale gukoragia atiriri ni murarihia mugate akoiga ati uriku uriku ndaramenya president by the way muthiri niguo arakinyia nuthu ya tamu yake ya mbere miaka iri na nuthu down iri na nuthu niwe mwetereire haha mbere ngwiciria undu wa mbere ndiuka ni hashe but I think President William Ruto ri kainde ni gaka ni mundu murakaru muno tondu ukirora mwerekera-ini wa campaign akiyukia wathani uria twiraga no uria kiuga kiria endegie bururi wa Kenya ni ati ni muteti mugi mutongoria ukota gukura Kenya kuma ukombo-ini uria twari wa mathiri ukabira kwaga kuiguana no ayukitie mitaratara ya kihonia o teria yayukirio ni Jomo Kenyatta iria yayukirio ni President Moi Kibaki na Uhuru ugu gwiciria kiundu giki giote tikirakaritie Ruto na njira ya kumuona ya kuonia a Kenya atiriri no muteti tari age no president tari age no mutongoria tari age Njoroge 1 minute Jeff ni ihinda ria bata muno twina rio wiki ino tumurike mumbire ucio wa commission ya IEBC na tumenye mwerekera wa ni undu wa gugikara tukiharagiriria tondu uririkane ni twarikaniire atiriri thutha wa 207 ati no nginya tugakoragwo na IEBC gatene nigetha tukahota kwibanga uguo twina kiumia kia bata na to kiumia kimwe tu ni guthie riu na mbere in the near foreseeable future ta mweri umwe iri gwiciria tugukorwo na ihinda ria bata muno kumurika maundu macio ma IEBC tukiririkanaga bado kuri andu matari na abunge ao kuri andu matari na ma MCA mao tondu gutire na IEBC na no tugugikara tugietagira ni turaigwa he muthamaki uroka wa kuria bururi wa Netherlands
Nĩ tũgũkĩrora tukione tukugunĩkana kina icera riu. Bũrũri ũcio nĩ bũrũri wa bata by the way harĩ mũgĩkũyũ, bũrũri ũcio wa Netherlands, tondũ nĩ tũteithanagia maũndũ-inĩ especially megiĩ ũrĩmi wa mahũa na kĩ. Ũguo no tũgũkĩrora tukione mĩeke ĩrĩa ĩgũkĩhingũka ya biacara kũrĩ andũ aitũ. Very good. Jeff he mũthamaki ũngĩ ũroka. He was Swaziland icio kana aroka gũtũbundithia kaũndũ karĩa mekaga na kũrĩa ũguo. Atumia nĩ tũgũ men's conference rita rĩrĩ mwaria nĩ mũndũ wa mwanya na ahota gũtwĩra tũkagerie practicals. Rĩu twakĩrwo tũkagerie practicals mũtigatũkue na ũritũ. Very good. Asante sana. Nĩ convenient. Betting system ya yututingia approve teo ya gũtwaza. Thank you very much. Gaida mahinda mega gaina wiki njega. Asante. Andĩkĩtwo mohoro Harũni Njoroge wa Maina, Waweru wa Nyambura na Benjamin Wangari. Kiumia kĩroka tucemanie tene thaa 3 cia rũcinĩ na rĩu